Etagwo baba wa Shiko John Matthew rwimbo rwitagwo Njogoo ya Taũni, rwimbo ruria rwatukinyeria thaa imwe ihitukitie ndagika 19. The Triple Alliance. Niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Niĩ na ningetwo Henry Kissinger na ningetwo Mũkuhĩ wa Maina. O rũcinĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrora ndeto iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ riboti ya Auditor General na nĩwe Nancy Gathũngũ ũrĩa ũroiga atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ wĩici ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, wĩici ũyũ wĩ thĩinĩ wa counties na nĩ wĩici ũrageria gũkinyĩrĩka, ũregete gũkinyĩrĩka tondũ wĩna ungumania na kwĩhithĩrwo kũnene makĩria. Njogũ na Kissinger muthenya wa ira muthiri mwa ma thirikari nĩ arakorirwo kĩrĩgĩtwo dosia kana ũhoro wĩgĩmaine na ũkerekana mbia cia mũingĩ nĩ irakorwo mũno ikiura kũrĩa thirikari cia matũra. Ũkaigua atĩ hena account Njogũ na Kissinger atĩ na account 200 ngina account 300 kũrĩa mbeca kana kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩa makoma makĩrogota o mũthenya kũrĩa gĩtwarwo. Na kũringana na Nancy Gathũngũ augire mũno makĩria mbeca icio wagĩrĩirwo gũcikinyia ndwacikinyĩra wega, na arathi namba gũtaria akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya magavana kũrĩa makoretwo makiugumia kĩgĩna gĩkĩ tondũ kuona mbeca nyingĩ cirakorwo ikĩrigia thĩinĩ wa mĩhuko yao, na marakiuga kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia matũra marakorwo makiũngania na kĩgĩna kĩrĩa maratwara thebo-inĩ ya thirikari gĩtirakorwo gĩgĩtwarana na Njogũ wa Njoroge. Wanaigua ũkĩrĩkana magavana nĩ marabatia buroti kana Kissinger wanaigua ndeto ĩyo magavana nĩ marabatia buroti, magavana nĩ magũrire kĩrĩa kanyũmba handũ nja wa bũrũri, maũndũ macio mekuo onako titimekire mũkonde. Koguo Njogũ wa Njoroge mbeca cia mũingĩ kũrĩa thirikari cia matũra ntakuo ungumania wa devolviro kuma gwa thirikari nene ngina gwa thirikari cia matũra. No ririkane magavana Njogũ na Kissinger nĩ makota makĩrĩra makiuga atĩ ũtina mbeca na matirĩ maragaĩrwo kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Angĩkorwo kĩgĩna gĩkĩ marakorwo kana gĩkĩ kĩrakorwo gĩkiungumio kũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia matũra gĩtirakinya thirikari kana thirikari na njĩra ĩragĩrĩire, mbeca Njogũ wa Njoroge na Kissinger ciũkiuma kũ? Koguo he bata thirikari na mũno magavana maigĩrĩrĩke kĩgĩna kĩa mũingĩ, na niĩ ndirona sense yothe ramĩki Njogũ wa Njoroge na Kissinger atĩ moko na account 300 kũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Nĩ akona account igĩrĩ kana account ĩmwe hara kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩa mũthenya tũmenya harĩa kĩrakorwo gĩthiĩ kana harĩa kĩrakorwo gĩtwarithio na mbere mũndũ ta Kissinger. Na ũguo wagweta mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ na Njogũ nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ wa kũmakania ũngĩrathikĩrĩirie Auditor General agĩtarĩria atĩ kwĩna account cina nginyagia account cia bengi makĩria ma 200 no kũyũria mbeca ici ciothe tondũ cikĩhaga gũkinya mũigana wa aruti a wĩra arĩa marutaga thĩinĩ wa account ĩyo. Nĩ kuga no ũkorwo mũndũ akĩrĩ na account yake harĩa warogota kĩgĩna kana we wakĩheo wĩra wa gũthiĩ njothi yao karehe, na nĩ kĩeha kĩnene tondũ haha tũraria ũhoro wa mbeca cia mũingĩ iria marahũrithia biacara thĩinĩ wa matũra maya, na ũkaigua hena account nginyagia ciĩ dormant gwa kahinda ka mĩaka 3, na account icio na thengia okorwo ci dormant ũkona nĩ ciekĩrwo mirioni 2 kana mirioni 10 over sudden nĩ ciora na cikaga ikoneka ĩno nĩ channel ya gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩria mbeca, na ũgakora nginyagia nĩ kũrahingũrwo account ta ũhoro wĩgĩmaine na bursary cia mathukuru ma secondary. Neno ĩrabatara gũkorwo ĩkĩgwa thĩinĩ wa national government, no ũrakora county government nĩ hotete kũhingũra account ĩgĩmaine atĩ nĩ mbeca cia kũhe arutwo a high school. Ũkarigwo atĩrĩrĩ wĩigĩrĩrĩki ũyũ maruta kũ na matiĩtĩkĩrĩtio gĩgatiba. Ĩno ĩgakorwo njĩra oro ĩmwe tu ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ, na no kĩorona ona rũcinĩ rũrũ no marateta makauga atĩ ũthathaũri ũyũ mwerũ kana ũgari wa kĩgĩna ũyũ mwerũ gũtikage gwĩ kaunti kũnyihĩrio mbeca kaba gũtuĩke nĩ kuongererwo cikuongererwo. Ndoraga ndeto ĩno yothe ona inegene rĩrĩ rĩothe tũnegenaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ngarĩkia gwĩtĩkia atĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ eroreri. Arĩa marahũra mũbira nĩo makuaga ikombe, ona ningĩ nĩo makuaga ngumo, na ngiuga ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ hũngũ ĩrĩ igũrũ ĩkoragwo ĩkĩerera ĩkĩrora kĩrĩa ĩkũhuria. Kamĩtĩ cia mbunge nĩcio ciatuĩkire mwoco moja gũthambia. Ũngĩkaigua kaũndũ nĩ kaingĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ũmenye gathiĩ gũthambio, ũmenye gathiĩ kũhorera na ndeto ĩyo ĩgathira. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC ona angĩkorwo niĩ nĩ ndĩmĩcokagĩria, angĩkorwo he mũndũ ũrũaga na ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya 30% nĩ EACC. Ndigagwo nĩkĩ maregaga gũthiĩ kũrora
ungumania wothe na wici wothe uria ukoragwo riboti-inĩ ya Auditor General makambĩrĩria ũtuĩria Baranginyo na kuga Auditor General nĩ araoire bendera ndune kuga transaction ĩno ndĩnathiĩ wega mambĩrĩrie gwĩta ũyũ tondũ ũthiaga ũguo riboti yauma kũrĩ Auditor General wende gũcabithagia akaneana copies nayo kamĩtĩ ya mbunge ĩgakira ĩkarora ĩkoga katue karia reke tukinyire karia nĩigana ũrĩ waigua maumĩte kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ũkaigua mathiĩte straight igoti-inĩ nĩ anini makĩria na nĩkĩo njugaga kamĩtĩ ici cia mbunge ici cia gatĩ nĩ gũtuĩria iratuĩria rũgano rũu rũthiaga kona yetwo iki ũkaigua nĩ moka na kĩngĩ oyetwo it's so unfortunate na nĩ ũru mũno kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ angĩkorwo he wĩici wĩkĩkaga mũtũraga mũhanyũkanagia na thirikari nene angĩkorwo he mbeca cia Kenya ciũraga thĩinĩ wa county governments kugerera rĩu account icio iragwetwo 200 kugerera account icio iretwo 300 kugerera mbeca iria irehagio magoti macoko iria irehagio matatũ nĩ county governments revenue cia matura ikinyaga tũnyamũ tũnini makĩria icio ingĩthiaga mĩhuko ya andũ na mheshimiwa ũguo wagweta ũhoro wĩgĩmaine na wĩici ũyũ ũngĩrora ona rĩa maseneta marauga atĩ riboti ya Auditor General ĩgabuatagwo na nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ maitho ma county government na no kĩo igua Wanjiku akiuga ona hũra thimũ wako atĩ ngeragia gwetha bata wao ngawaga thengi wa gũthiĩ gwetha mbeca na ndũracirũmĩrĩra ũrĩa ciraruta wĩra ona iria cirarogotwo ũrĩa cireka ngwĩciria harĩ na gathĩna nĩ gachain gathondeketwo wega tu ũgagũtigĩrĩra atĩ Njoroge woya ciringi 100 tukamenya na mũkuharo nginya twambe tũrũme 50 na ũtigũra 50 rĩu koguo ngwĩciria nĩ gathĩna kanene mũno na mũndũ ũrĩa ũromĩra maũndũ maya mothe makĩhanĩka nĩ Wanjiku ũraga motungata na nĩkĩo wathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ cia counties gũtirĩ ndawa mĩtaratara ona no structure tu mekuo no gũtirĩ arigitani gũtirĩ marĩrĩ gũtirĩ very sad Njoroge eka ndakora kĩgwetwo horega maina na kũrĩa bunge ya Senate na mũthuri mwe mathabu ma thirikari na hura kĩmũrĩka mũno ma senators mũno kamĩtĩ ĩno gũtuĩka atĩ kwĩna magavana mamathiĩ na maratathi ma maheni mathabu mũkũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia matũra na mathabu ma maheni na mũthuri mwe mathabu arakwa akiuga mũno maseneta nao nĩ magwetwo igĩrĩrĩki wao wa kũgĩra riboti iria ciagĩrĩire gwĩ mũthuri mathabu ma thirikari nĩguo makona ũma wa ndeto tondũ kwatuĩka magavana ingĩ Kisija ũguo Njoroge akwa akiuga amenyekane anakorwo akĩmũrĩkwo nĩ bunge na Senate kaingĩ Njogu na tũrĩ Kenya ĩno rĩ iguaga maseneta nĩ ngudia na mahũragwo na ndeto ĩgakĩrĩra ũguo na ũhoro gathira na gavana agathiĩ akaoco moja Njoroge akwa akiuga na gatuĩka rĩu gavana Kisija nĩ mũtheru tathamuni nakwĩrire ndeto arĩ haha ũngĩrorire mũndũ ũgwĩtwo Lennon Nkulala arĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩ ũthiũ tu mwene nĩ ũrakwĩra ndeteire mũrĩkia mugi ũrĩa mũrauga na mbunge ya Zambia megũkũ bũrũri-inĩ gũka kũ benchmark ũhoro na hungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya atĩ mokĩte kũrora ũrĩa tũrũĩte na The Triple Alliance. Inyotoka rĩa kĩroho.